Nĩ mĩeri ĩtatũ rĩu kuma rĩrĩa mathomo marũgamire yunivasĩtĩ-inĩ ya Egerton kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani makĩregana na itua rĩa kũmatinia mĩcara. Mahinda marĩa Senate ĩcemanirie na matua itua rĩa gwĩta arutwo kana kũhingũra yunivasĩtĩ, ona mateanĩria kwaranĩria kũrĩa kũrarĩ ho na union. Itua rĩa ũtongoria wa yunivasĩtĩ ĩno rĩa kũruta notithi ya kũria arutwo macokererie mathomo nĩ rĩrarakĩire ngwatanĩro ya arutani aya na yugĩte makaya ma arutani aya matirĩ marathikĩrĩrio na no gũthiĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Tondũ environment ĩrĩa tũrarutĩra wĩra nĩ environment ĩingĩrĩte na kũhehio mũno na kũhinyĩrĩrio, tondũ nginya na mĩcara tũtikĩrĩ twakĩrĩhwo kuma July 2020. Maugĩte makĩria na thukuru ũyũ gũkararia itua rĩa igoti na gũthiĩ na mbere na kũmatinia gĩcunjĩ kĩa 40% mĩcara-inĩ yao, matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara ĩno, na oho ũiguano ũrĩa mandĩkanĩire mwaka wa 2017 ndũrĩ wahingio. Na ona marĩhi mangĩ ta ma pension, NHIF, mabengi namo matikoragwo magĩtwarwo na gũkĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno wa mbeca. Ningĩ nĩ tũraigua thĩna nĩ ũndũ wa CBA ĩrĩa 2017-2021 na nĩ ĩhotete kũ-implementwo nĩ ma-university marĩa mangĩ. Merũmĩte kĩnina kuga ũtongoria wa yunivasĩtĩ ĩno nĩ maĩ ũrahũra na ndĩrĩ na mĩkana ĩrĩa ĩramarutĩra, kuona o hatirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra gũcoka wĩra nginya mabataro mao marũmbũiyo. Tũkoiga ona kũrĩ oro ũguo aruti a wĩra a Egerton na tũtarĩ na nganja ona hanini matigũcoka wĩra, mabataro mao matarĩ marahingio. Tũrĩ tũrarĩkania mĩario itũ, koguo no tugire ithuĩ tũtiũĩ, koguo ithuĩ tũrĩ o mũgomo-inĩ. But this morning the university continued with its intimidatory tactics. They have now called students back to campus, but we have not agreed on any reasonable agreement. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Solidarity.